kwendete ta mucere wa nyama kana nguko ina mchuzi ya romati riu hana nyumba uritwo nguruneti. Ithuo na kindu kia mbere tuigua mucingo wa nyama ikirugwo kwa neighbor ndaruta kukiratu makite muno ni theno rio rigwito waciana citu ruongo kinya kenda rwimbo ruru rwanjikira riri rwanjokio na hau waigua taritho ringiuma ni hindi mugate ndwakiumaga ciringi 2 nyama kilo ndakiumaga ciringi 2 na thumuni ayuta kiugaga kwa heri kayuta kiri ngudi bae ono cio marehemu John Demethiu rwimbo rwake rwa mbere ni ndamuteithirie kuina ngwete hau ndari kirumu no Yesumu noe uyu uri muthigani nguririkana wanjira uria twendanite ui ndiramwethanga mwaga thakame mwiri wothe kenda kurugama urwaje wa Queen Jane ri ari my cousin. Queen Jane ari mundu wendete andu muno jaruveta shendi seini ya njarana sweet pondi ningwendete kindu akwa uretho watho toyo uri na muhare niki wakuona uteaga wa mwene ungiurio ri ungienda kuririkano atia ti uria kwiragwo ati iganagwo yakua Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina gakwa. Ndakunyita ugeni mwiroreri wa tafarira ngwiraga nereke ciumenene nie njitagwo githiji wa Mumbi na Githaiga no tondu tukire guku kwareke ciumenene nikio ngwiraga njita Alasi nirio riakwa na ningwetika ni wiki ingi njega na Ngai no arathie atumenyereire o tukihuranaga na murimu uyu wa COVID-19 na ngwiciria urio kuri uri ni uratwika entertained na ugathie na mbere na kwigita. Yes, o wiki haha every Thursday 5 PM ntumurehagira tafarira eno ndikoragwo ndi wiki ngoragwo na jeshi yakwa behind cameraman ngoragwo na director Anthony on the other camera ngoragwo na Elvis Manash on the sound and camera na ndirona no tumayara kuda hau uguo ndakunyita ugeni we mwiroreri uratwirora urio kuria guothe uri we usubscribe na we utasubscribe tafadhali ngakuririkania hit subscribe button ni fure nducanjagwo kindu giothe wewe uratwirora mwina wa diaspora na no wende gutwika Patreon ta mundu ta Boy Kago na mena mutungatiri Alice Muchai no uthie na bena kunyitirira tafarira ino na kuoya link how description ini oya link yo ya Patreon click fuata na nikuona steps ya gutwika Patreon tacemanagie Facebook @Reke Ciumenene Instagram Facebook ni Reke Ciumenene my own Facebook ni Alasi kana Instagram @AlasiGenge. Yes, na digire wiki omothe ejaririe mundu ndarigano ni ko introduce mugeni witu omothe ni muthuri we na iteo ciake ni muthuri etagwo Timona Mboro. Yes, karibu ndani. Asante. Ndukimageithie tutathi na mbere geithika inyuothe eroreri Reke Ciumenene ni njitagwo Timona Mboro. Yes, na ndi muini ndina miaka karundo uria ngera ndimugaire no ndimugaire ni ukugaya arasi nongo na igana 5 no tigwo na enge ungigaya ndigwo na enge weigigaira andu angi na ndakena muno ni ku invite kundu guku ni ndimuinire nyimbo nyingi ayuta kiugaga kwa heri kayuta kiri ngudi bae ruru gathi uguo. Yes, na tuguthi na mbere tugicigutagia koguo matigathie handu umuthi cikuma na muthuri Timona Mboro
agituinagira agituhutagiria hanini nyimbo icio ciake agitweheaga karugano gake niguo we uratwirorera we mucie utwike inspired agikorwo we ni akinyite hau hari onawe tumaundu tuothe urageria gwika kana ni biashara kana ni uinini onawe no uri kinya haria Ngai arenda gukinyaniria na riu ri bwana Timo na ri guku tondu no wakiona tukoragwo riko na ngwiciria ni wiroreire show citu cigana ona ri ni cionangite ni cionangite na ngagia na tamaa ya biu na nikeni wekinyia guku muthi appetite kwagira umuthi koguo ni wokuruga ni nguruga andu magie na tamaa uguturugira gatwe muthenya wa muthi no ndimurugire beef kanyama niyo nyama ya ng'ombe na dina spinach haha ici ni njega muno na vitamin nyanya ni mukiwe nayo ni itagwo lycopene mwiri ino ni beef nundu wa protein na kigiothe oguo ningu coka nyongere maridadi mahoho dina dania dina gitunguru na dina soy sauce dina curry powder niko gaka maguta na mutu kuhuthira maya na mono macio riu ni ndi tayari kuma hau ri cumbi cumbi wi haha kuma hau ndenda gwetha haria nguigite ki mutu kamutu ni ukuigire handu ini aka ni gekuigana kana gakuigana no hena ungi ndirona ona ungienda ukiongia kuigana ri ona yo ngi we haha bas uige o mwena ucio ukurigana appetite hana atia riu mwiroreri irio ciakwa ni ndi tayari ngikuririkane mwiroreri ndugathie handu na ngikondo subscribe ite hit subscribe button tondu ni bure na niguo thie na mbere na kwigwatira ndeto eno o igithiaga na mbere tukwambia riri ukwenda ukubatara kariku kanuthu kana kafurufuru o kare urine haya ohaga kanuthu oguo good yes kage akatoigire mugeni ongi na riu ri riu ni wo gutwika ndereba hanini onjere atiriri tukwambia twambagiria gitunguru ni undu wa nyama ihiage sawa reke ndirambe moko niguo nguteithie tumaundu twiri tutatu thaburia ya nyama ni thaburia wina cio ciothe uigiirwo haha ndio tukuruga nyama nayo ino ino ya kuruga nyama koguo niguka haha kurehe gitunguru na no utumire ona giki kiuma gitinangie tayari tondu twina mboga twina kindu kingi niguo uguo oginya tukona itunguru nyingaingi niguo ona twina ga chopping board kuma hau ni hakiuma hahure ona hahure na ngirio hau na riu ri tugithi na mbere na urugi uyu ri tuthie na mbere tugikumenyaga ithuĩ tukwita Timo na Mburu andu ari ingi no hihi ri Timo no yo aciarirwo mwena uriku na maritwa aheirwo ni aciari ni mariku ni aciarirwo Gatanga Murang'a na maritwa makwa ni Timo na Mburu wa Kareko na tuciaritwo turi andu ingaingi turi anana witu oku Gatanga Gatanga nikuigua Gatanga nikuo gutherukaga nyimbo ni ku nikuo oini niguo cash crop twina Ndemethiu twina Kigia wa Esther twina Kariuki kia Rutara DK acio othe ni Gatanga maumite mwena ucio na riu ri onini ni waku ri wahanaga atia hihi mathomo twambie na mathomo uthomeire ku mathomo thomeire
thukuru etagwo Gatunyu Primary School nginya standard 7 hindi yo yakagwo 7 gucia ni twari twari ta almost akurikiria nigetha 8 yambiririe ndeka CP ndathire secondary o school ucio wa Gatunyu thomaga na wa Mumbe Makivi James Makivi James Kimani Thomas ginya form 2 au hau niho ni da githomo gia kinyire no hindi twekaga kigeranio gitagwo KJSE nigetha ngihitukira hau kiri uragwita wi primary no uthie secondary ya thirikari riu koguo riu ndeka kiu ri aciari makira mo ni kundwara na mbere gikiingira tu biacara-ini utaraingira tu biacara ri no twende kumenya hihi ka experience gaku ri wi kamwana kanini ri ni tu maundu turiku wekaga hihi ungiririkana muno ni ndari footballer thaka mupira muno ni da ona de primary ni da ndoya ngahurithia secondary gathie kumateithia na kuma hau ri kuma hau riu ni ujanja wakwa wari wa guthondeka ngita ya mikebe nona tumitungi twari twa maguta ma tene ngara ni ciari ho riu yo ni ndathondekete ngita yakwa ya mbere no ekaga kaundu na no okwiruta we mwenyewe kuhura tondu my brother ni ari na ngita no ni angiragia tondu ni ngutua waya tondu ndimenyerete kuhura riu ni ndathondekire yakwa kuma ni hau ngiambia kuhura kuma hau riu ngiuka Karen ngiandikwo Bomas of Kenya kuu ni kwabundithanagio uhoro wa traditional musics ni nundu wa kumenya music ri riu ngiandikwo nani join group iyo ya music na twarihagwo ciringi 500 mweri urenda ningwakirie ku 500 mweri mugima cio cia mbeca nyingi tondu ndahotaga kuriha kanyumba karia ndaikaraga na ngatumira mukuru kindu gicagi ta hindi ya thirikari gwitu gatiarirwo onaki ni watumaga kanyamu mucii rangatari he barak hau gugu ndahotaga kugura mutu wa uyu wa hoiti kuu ngainukiria mukuru riu ngithianga uguo nigu ndambiririe gwiciria uhoro wa kuina tukinyitana na Ndisho wa Gakunga the late tugitunga Coco wa Gakunga Carolina andukwa mutuku na tukiina riu icio ciari cia Ndisho na ningi tuga ciakwa kaita kiuga kwa heri riu ndambiririe nigu rwa mbere ukiuma 1982 nona miaka ni miingaingi 1982 utana bakuingira winini ri ni twambe hihi tiga ku watutaga wira ku Bomas ri ni tumawira turiku tungi urutite riu kuma o magicagi woka Nairobi Nairobi ni twanahura kiria etagwo ki kakara ya kwenja mitaro haria ngei haria Air Force hau twathimiru futi kuma nginya haha ani mahiga ukenja mutaro ucio na thiku icio akirihwo 8,000 atiri undu ungi ukarihwo ciringi 80 nayo ni wiki ni wiki 80 ni hindi mugate ndwakiumaga ciringi 2 nyama kilo ndakiumaga ciringi 2 na thumuni thiti mbeca nyingi icio ni mbia nyingi na riu ri woka Nairobi ria mbere ri uteithie icio ugikaga ati ugiuka Nairobi ria mbere ri wokire kuri murata kana kuri mundu wanyu kana woka ate
Nĩ harĩ my cousin warutaga wĩra airport. Tumwĩtaga Saite. Rĩu nĩ wambire gũtũhe ha gũkoma. Rĩu koguo ndahotaga kuona kĩndũ kĩnini ngagĩkoma kwa my cousin. Koguo utanambia kwĩikaria nĩ waikaraga na family. Ũcio nĩ my cousin. Nĩ wahete ha gũkoma. Nĩ mwakĩambia gũtunga nyĩmbo nĩ watwĩra warĩ party ya nyĩmbo cia Ndicũ. Cia Ndicũ na mwamenyana atĩa na Ndicũ? Ndicũ no wa gwitũ gĩcagi. Koguo mwamenyanĩra o gĩcagi. Ona gũthoma thukuru nĩ ĩmwe. Koguo ona mũgĩũka Nairobi rĩ mũkwambia haco o hamwe kana tũrahaco nake mĩtaro-inĩ? Mĩtaro-inĩ tũgĩcoka tũkĩheo rĩrĩ wa gũkoma nĩ tata wao bado Kawangware. Tũimaga Kawangware nginya taũni thĩinĩ magũrũ o mũthenya na tũgacoka rĩu twethaga kũndũ tũngĩrekondwo nĩ mũndũ. Harĩ mũndũ watwĩrĩte nĩ gũtũrekondi mũndũ ũgwĩtwo Kamaru. Kũrĩ mũthenya we tũkũnyitwo hau na Ndicũ hau ha Kamaru nja. Mwetereire? Tumwetereire rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ watho wa Njonjo wa ati mũici nĩ kũratha. Rĩu tũrũgamĩte hau twetereire Kamaru rũcinĩ tene. Rĩu tũkĩona naĩ yoka yarũgama. Rĩu Ndicũ nĩ agũithĩtie gacibũ na gathigara nako gatundu na ngamuoera ngamũnengere. Ithuĩ ndamenya twĩna thĩna. Rĩu mũhĩndĩ warĩ next to Kamaru rĩ akĩhũra thimũ Central. Okai arĩa manjiaga nĩ ndamona me haha. Maikarĩte haha na mũke mwĩ tayarĩ me harĩa mũkĩra. We tũkĩhurio o Central. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩna maratathi ma nyĩmbo haha thogithi-inĩ. Ũcio akĩũria thigari icio kweli hawa ndio wezi hawa agĩtũria mumako tũgũthiaga gwa Kamaru nĩ aratwĩte tũke twĩna nyĩmbo agĩtũria ciha nyĩmbo cihaku ũkĩruta wa mbere andũ othe okani wĩkeno tũkĩmũinĩra akiuga rĩu rũngĩ Carolina rĩu rũngĩ agĩta thigari icio agĩciĩra tokai aya nĩ mũroiga nĩ aici. Ona mũndũ ndarĩ nginya cabi angĩhingũra handũ. Akĩhũra thimũ gwa Kamaru ũhoro hena andũ marokaga gwaku rũcinĩ nĩ gwĩka practice. O ngari ĩrĩa tũnyitire no atũcokirie kĩ gwa Kamaru. Rĩu kuma hau Kamaru nĩ atũiguĩrĩire tha we nĩ atũheaga fare. Arĩ mũndũ mwega. Rĩu kuma hau naigua rĩu mũndũ ũngĩ agĩtũteithia akĩona itũthĩnĩkire mũno wĩtagwo mũtoto wa mama. Gĩtwĩra andũ a gwitũ ũkaĩ ndĩmuonie mũndũ ũrarekondi wĩtagwo Megi. Wĩtagwo Megs nĩwe warĩ na inanda nyingĩ mũno cia jukebox. Tũgĩthiĩ nyĩmbo igĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wamũthikagĩrĩria nyĩmbo. Akĩmwĩra nĩ njega we na tũkĩrekondi. Wagakunga icio. Icio citiakĩrĩ cia Ndicũ. Icio ciarĩ cia Ndicũ. Na niĩ ngĩcoka ngĩrekondi rĩu akayuta kiuga kwaheri. Na mũkĩandĩka icio cia Ndicũ rĩ we wambĩte kwaga kwandĩka ciaku nĩkĩ? Ona niĩ ndarĩ nacio no tuonire twambe tũine irĩkũ icio cia Ndicũ. Tondũ nĩcio ciamba gwĩtĩkĩrwo. Hĩndĩ oro ũcio nowe wacokire akiuga na we Timono sasa lete zako. Takiugaga kwaheri kayuta kĩrĩngu Dubai. Na rwĩmbo rũu rwacikire rũkĩgũtha biũ. Ilikuwa hit mũno mũno. Marĩ mũciare? Ndigũcia ndarĩ mũciare no angĩkorwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩtũrũiguaga no nginya rũkorwo rwarĩ hit mũno. Rwarĩ kuo. Rũu nĩruo rwĩmbo rwaku rwa mbere kũingĩra studio ũkaina. No wĩ gĩcagi rĩ rĩu mwandĩkĩte na Ndicũ kana ona kũina twainire nake voko ciothe. Koguo ti rwĩmbo atĩ wandĩkĩra gĩcagi kana rwĩmbo rwaku rwa mbere? Kĩrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere kwandĩka rĩ no ũririkane nĩ rũrĩkũ? Nĩ rũu kayuta kiuga kwaheri na rũgĩũka rũgĩtuĩka hit na nĩ rũu rwa mbere.
Haya tutware gathabarĩ rĩu ka ũini. Nĩ wa record rwĩmbo rũu kota kiuga kwa heri. Hĩndĩ ĩyo mũra record ci album. Ci album. Album ĩyo yarĩ na nyĩmbo irĩkũ? No itie twainaga rĩrĩ. Nĩguo nĩ hĩndĩ ya thani. Oi nĩ hĩndĩ ya records. Ya records Rĩu hau nĩ ũgũtũ educate. Ũtwĩre atĩrĩrĩ. Thani ĩno rĩ. Tondũ andũ aingĩ tani matingĩmenya rĩ. Yakuaga nyĩmbo cigana? Yakuaga nyĩmbo igĩrĩ. Side A na side na B. Na ũni ndĩamenya eroreri aitũ nĩ meruta ndeto ĩyo ti atĩ nĩ maroĩ. Arĩa matoĩ ona nĩ ngakũrehere rekondi. Ona akorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgakorwo arĩ gũkũ rĩ, ona nĩ rekondi ũrĩa yahanaga. Sawa? Hau hangĩagĩra mũno. Nĩ wa rekondi. Koguo rĩu wa rekondire kau ta kiuga kwa heri na rũrĩkũ rũngĩ thani ya mbere. Ĩrĩkũ gwande yoyagĩrĩrwo nĩ ũrũĩ rũu. Rũu tatarũ-inĩ ta rũhutie wega ngwĩre. Ĩrĩkũ gwande yoyagĩrĩrwo mangĩkaba wendo witũ na werĩ ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke. Rĩu ndigwĩciria nĩ njũĩ. No henanirie. No henanirie. Eroreri arĩa maciũĩ rĩ megũkwĩra aya akĩrĩa. Ni ta njĩra hau comment section inĩ mũnjĩre kana rĩu nĩ mũroĩ. Wauma rĩu. Ndaima rĩu ngĩũka ngĩrekondi ingĩ nĩ nyingĩ. Mũhiki ti mbembe. Ũrethũathũa. Ndenda tũke rĩrĩ. O pole pole. Wauma rĩu wainire rĩu mũhiki ti mbembe. Arĩ mũhiki ti mbembe. Kuma rĩu rĩ. Ona nĩ nyingĩ. Imwe arĩ kũriganĩra irarĩ. Kũriganĩra. Nĩtũkũgeria gũkũririkania iria tũngĩririkana. No rĩu rĩ. Ũngĩgakinya kũina nĩ ũrethũathũa rĩ. Ona hĩndĩ ĩyo no thani. No ũrethũathũa yarĩ hĩndĩ ya kaseti. Yarĩ hĩndĩ ya kaseti. Kaseti ĩyo. Hai wĩ sumu. Wĩ sumu rokĩte. No wĩ sumu. Ten. No we ũyũ ũrĩ mũthigani. No wĩ sumu. No we ũyũ ũrĩ mũthigani. Rũu nĩ ndĩrũĩ. Nĩ ũrũĩ rũu. Rũu nĩ ndĩrũĩ wega biũ na ngwĩciria Tony. Ngwĩciria Tony. Rũngĩ rwĩtagwo Wanjĩra. Ngũririkana Wanjĩra ũrĩa twendanĩte ũĩ. Ndĩramwetha ngamwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama. Nĩ warona rĩu? Rĩu nĩndaruona. Tũcihutie cigana ũna harĩ iria eroreri makugĩte ihutio nĩ nguoya thimũ ndĩcithome ndĩ na mbere na kwĩrekereria social media. Nawe ũnjĩraga ũrĩa ũrĩ wakwa na ndahuta tũgathiĩ gwetha ikeno kũngĩ. Kawĩciragia ndimenyaga no ngakira ũi watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ. No albamu nĩ ĩyo ya wĩ sumu. Na rũngĩ rwĩtagwo Angelina Angelina gakwa. Angelina Angelina gakwa. Ithe tonda kwĩraga cuga ndanditiega. Rora irema wĩ nacio ũgĩthũka cura. Nĩ atumie newe kũnana andũ iguaga. Iyũndũ Angelina Angelina gakwa. Angelina Angelina gakwa. Ndĩreciria rĩu mweroreri harĩa arĩ arageria wamũririkania tũmaũndũ hihi mũndũ ahĩtũkagĩra. Na angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera ta twĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo ta rũu Angelina rĩ rwa kũririkania ha. Tũthiĩ na gathabarĩ kau ka ũini. Tũhutĩrie rũngĩ rwĩ albamu-inĩ ĩyo. Nĩ rũrĩkũ rũngĩ? Indo icio nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ cio. Ndĩramenya hau no hagĩe ũritũ nĩ gũciririkana. Nĩ nyĩmbo makĩria ma magana. Macio. Na hĩndĩ ĩno yothe rĩ mũgĩcirekondi rĩ mũrĩ ona
Ndisho ndisho ni riu hindi onu twatiganire ti andu aingi mahotaga gutwarana bendi-ini ati mugaikara tondu no murigia ngarari niguo wi mutungi ndi mutungi ugakiuga si wende kithiako no mutina menana aca koguo no mwathiaga na mbere na kwaraniria no riu mundu niwe kurekondi nyimbo ni kithiake ni kithiake riu ona hari rugi turabangire na Kimani wa Turako ni ruo rweru no ni rukuma ni rumu no ndiende aneana handu hakana ha ni tugukinya tutanarekia utuhutirie na no nyende kuria atiriri tugithia na mbere na kumenya nyimbo icio ciothe ici ingi tutahutitie ni gatangari niki ungiuga gwikitwo kurutaga aini ayangi kana ni empowerment iriku ikoragwo mwena ucio itari kundu guku kungi muno guo ngwicia no riri no andu ni no to tariu ungirora kirabu ta kia mubira uguo ta Gor Mahia ri no igue andu aingi footballers moimite area imwe ni inspiration niyo itumaga mundu tari mundu akeriria kana ugakorwo wina kiheo no ko wina kiheo no ndrona mundu wa gwika atia aguteithia no riu gwitu ni tuteithanagia tutiaga guteithia mundu agiko ena rwimbo ta ni ndeithitie andu o aingi ona ucio Marehemu John Ndemethio rwimbo rwake rwa mbere ni ndamuteithirie kuina mwacemanirie atia na the late John Ndemethio no wagwitu Gatanga Gatanga koguo riu ajathire na makinya no kadia muigi no ire ikimwira tugithikiriria nyimbo ciake ngimwira ici nyimbo ni njega akinjira riu ni Nairobi ri kuria ndiui uria guthia ngimwani tugacemania Nairobi tugicemania tukika practice na tukiina nyimbo icio tukirugaga ri tutikariganirwo ire gicure na niguo cietereirwo ici cietereirwo muno koguo mwirori angikorwo nawe we hau na subscribe ite fadhali hit subscribe niguo tukihura ri tutarane kana atia ni aini ariku angi ungiuga mahetukire ringi guoko-ini gwaku mundu gwitwo Kinuthia wa Wairimu tuinite nake anie mami ndume ngwigaira itano imathe thutha wa nikunji Ngai ni arega riu ni njui ni urui ni ndirui ni aria ciugo irora no ni ndirui riu ni nyingi cia Kinuthia ucio ni Kinuthia wa Njiru ucio ni Ndemethio wa Mumbe na ngenge riu me thutha uyu ugutwirite gita we thondekagira na kamucuku kamukebe ka hindi tene ri maguta matiikagirwo mituku ino ya plastic yekagirwo ngarani ivati riu ugathondeka rubao ukarukia hau ha ugathondeka niho riu waya cikuma uguo gita riu yaku ya mbere ri utige iyo ya gwithondekera ri kugura ri wagurire ri na no ndaina kayuta kiuga kuheri no hindi iyo niwe fundithitie gukunya nayo ya mu iyo riu ya jua kali na ya brother yaku no atwira ni akuimaga ndaiyaga no gacoka athivira ithiri tondu amiga okure iguru ri riu getha sturu gaica ngamihorera kiria ngamihura ngariu ringi ngatua waya no ngamicokio ho riu agoka kunegena kambia cirakindira waya kana kurathia ati riu nirani ndimurorete oro uguo ngetua ndike ndiramenya ndorete na kuu uguo no ni aramenya niwe ageciria tondu ndari sure ri we ni umite hihi arekondete rwimbo kana o mahura tu ya gwikenia tuke haririri aini hindi iyo ri na aini umuthi uyu ri ungi compare ungiuga ni atia changes iria ciho kana
difference nä rä kå nä message okay ta ithuĩ conversation citũ rĩ nĩ literature nginyanĩru rĩu aya maraina kĩndũ short term no no mende kũina ta ithuĩ no rĩu mahinda matiretĩkĩria kũringana na tekinoronjĩ ũrĩa ĩhana na ma discourage nĩ maina no magerie gwĩkĩra message iraiguĩka wega na yage tũmaũndũ twa ũrathoni ũguo nĩgetha ona rũngĩhũrwo ndĩ nyũmba rĩ ndĩna macani hau ndikwamba gwĩka ũũ nĩ gũconoka nĩ ciugo ci hau rĩu nyĩmbo ingĩthondekwo wega andũ no mekũgũra tondũ ona rwandi nĩ githĩ rũkĩgũraga to nginya atĩ waganu wĩinwo nĩgetha mũndũ agũre koguo ngwĩciria aini rita rĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ maigua ndeto ĩyo tũthondeke nyĩmbo citige gũtuĩka cia kũingĩria thoni no rĩu rĩ hihi he mũini wa hĩndĩ ĩno okĩte agakũ approach agĩetha rĩngĩ kũnyitwo guoko kana gũteithio na wandĩki meho ona he kĩmwana gĩtagwo Muraya Junior kĩmwana kĩu no nĩ ndĩgĩteithangĩtie ũhoro wa gũtunga ayũka na rũmbo rũtarĩ rĩngĩ complete ũguo tũgaicenjia nĩgetha ciugo cikinyanĩre nĩguo koguo no ũrathi na mbere na komenta mũndũ angĩũka ndũkũmwĩra niĩ ndirĩ kĩũnũhu onawe watunga rwaku rĩ ũke tũine tondũ mũnyaka wa mũndũ rĩ ndũmenyekaga harĩa ũngĩka atĩa ũngĩkinyanĩra nĩguo haya tũke njũrie atĩrĩrĩ ũngĩkiũka kona-inĩ ndagĩka ĩno rĩ ũrie atĩrĩrĩ mũini wa thikũ ici ũrĩa we ũngiuga areka wega mũno rĩ mwena-inĩ wa nyĩmbo ici citũ cia Gĩkũyũ rĩ ũngiuga no twĩna Samido twĩna Jose Gatutura twĩna mwanake ũgwĩtwo Salim Young na he mũirĩtu ũretwo wa Macharia Joy ona Joyce wa mama ũguo acio nĩ andũ we mwenyewe ũthikagĩria nyĩmbo ciao no kaigua nĩ cikinyanĩire ona hĩndĩ ndathi performance kũndũ kũingĩ rĩ matanoka kwambatĩra ũguo rĩ nĩndamaheaga wĩra ngamwĩra nĩndetwo wĩra handũ hana ĩ nawe ũkĩ ũrĩhwo ciaku na nĩ ciakwa ũguo rĩu nĩtũcoke rĩu he nyĩmbo-inĩ ngwĩciria gĩtũngũrũ kĩu onakĩo gĩa thũkũma nĩtũkũigĩrĩra nĩguo citwarane nawe mwĩrori ngũririkanie social media platforms citũ ciĩ open Reke Ciumenene on Facebook @Reke Ciumenene on Instagram na ningakwĩra nĩ RC on Facebook @RC Gienge on Instagram na namba itũ ya WhatsApp nĩ ĩkoragwo handũ hau ũguo koguo thiĩ na mbere na kwĩrekereria hau na ndĩrona andũ nĩ makugĩte mũno nĩ tũhutirie Wĩsumu tũhutirie Wanjĩra Wanjĩra tũhutirie hanini tũhutirie tũkũhutia Gucia Area kana na wĩra wakwa tũhutie Gucia Area kuneke tũrathiĩ teke hiyo tayari iko sete teke mwĩrori haha nĩ teke Gucia Area arĩra nĩkĩo kĩtaga kiuga ndũrĩ waria nongĩ ndũrengwetereire tũhikanie o ndũnyuna mĩanga mĩgacu mwĩro wa ngoro ndũkinya kũigua ũranyona gaita maithori wandiga okahikĩre ongĩ ndũnyuĩragia mĩanga mĩgacu amazing rwĩmbo rũu rũgwĩtĩtio harĩa group 4 ya WhatsApp he mũndũ ũkugĩte ndũkaume haha ũtarũhutĩtie wandĩki waku rĩ Gĩkũyũ ndiũĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩ Gĩkũyũ mwathomithagio kana nĩkĩ gũkũ atĩ nyĩmbo cianyu cia hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩthikĩrĩria na aiguaga Gĩkũyũ kĩritũ mũno no cia thikũ ici rĩ
tikirito guo muno ne marageria no tikirito guo muno ungiuga ni ate hathiaga andu ni matuikire urbanized muno taru ciana ciakwa ni maragia Gikuyu no rigi kwandika ndangihota kwandika riu no ko ni atuike composer wa rwimbo ri riu no andikire kanyamu kanini muno niguo kefungo kamwe twiri agatukania na maundu mangi akaigira Githweri na Githungu ni tuhutie Wanja Wanjira Wanja Wanja ndo hutirie Wanja Anja wariganĩirwo nĩ ikeno twana rĩa twĩ hamwe woindari ruthiago ndamenya no ruriganire muno koguo tuko Queen ya Kariuki na nyambe ngũria atiriri ni gutumwo watumitwo ni Queen Jane rwimbo rũu utwire ni arageire mundu kana no ku compose uguo ukirete riu Queen Jane nake twatwaranaga muno muno ngwiciria ona hindi ira mundu ugwitwo Kimani wa Turako arari guku ri ni aramwirire ni ndari wa mbere kuina kirabu giake ni atwirire twina Queen Jane riu Queen Jane acoka agakorwo ni metairwo na my wife riu iyo ni tibari ya Micuki koguo Jane ni anyendete muno na itwatwarana muno nake muthuri wa Queen Jane ri ari my cousin mwena riu wa gwitu wakwanyu koguo ukitunga rwimbo rũu ri no ni kwaria mwaritie ukamwikara thi no tugaikara thi nake akanjira nditutunga rwimbo rũrũ akandika kibungo kimwe uguo nginya rugithira tatuhutirie hanini ndagucokia thutha kuraihu twambe tuthie rungi nitwambe nituricoka nitugucoka no tutanauma hau hai Queen Jane ri andu aingi muno tutiumire twamumit tani muno ni ngiendire muno ni nyendete nyimbo muno cia Jane no ndiaumire ndamumit Jane akoragwo ahanaga atia tondu ni njui ni wariritete nake maita maingi muno Queen Jane ari mundu wendete andu muno na ndari uiru na ti uria kwiragwo ati iganagwo yakua ati iragwo yari iria ari mundu wa bata muno tondu wa mbere ona aini eru ni ageragia muno nake kumateithiriria akanyita uguo tairitu sister ciake no mainaga magerire guoko-ini gwa Queen Jane na kwindi makinyitete na Musaimo makarekondi nyimbo icio na igithii wega muno koguo ari mundu na Ngai akimuhurukie wega hau ari niguo rest in peace njoke haha ha gwitagio na ndirenda twambe tutengere tuthie kuri urethwa koguo andu a WhatsApp group tafadhali abei muhorere uguo nituguthie nduri kwa heri ni ndirona ni ukuhutitie ndenda guthie ngionaga na lingio yes ndirakira narigwa ngoko neke switi wamboi wakwa ikana ndute ngoro ngunengere ngoiganama korona ngoyaketa maguta marikia ngithia andu ndikana gutige marikia ngithia andu ndikana gutige switi baby naringio mususu maua kendoani nipe mbuzuro iturie kindu ngwenda ndakoheterio kanjohera ugo turekira nginya Keizaire kuguo na hindi ni kwibundithia kana twanaikara nao muno andu ta Kokozigo Rufiro Ngoma Shikashika twanakona uguo riu ngamuthikiria ngaigua ngamuriu ni kusema nini kusema hivyo sawa nami naiweka ni sawa
mundu kuritie rwimbo rwa Jalufeta ri wainaga ruga iriku kifungo kia mbere? Jalufeta shaini ya njarana sweet pundi ningwendete kindu yakwa tata twale shaini ya njarana sweet pundi ningwendete kindu yakwa Thakame yaku na yako nisegwithanirie nie na ngikwenda nikio ndirakuinukia mucii kiraita kenda ngakora murugamite na mwanake uria agucariire mwana uyu waku na mwanake uria agucariire mwana uyu waku Jalufeta shaini ya njarana sweet pundi ningwendete kindu yakwa Jalufeta hau riu niho hara kanyambe ngoroge hau ngoroge no riu hau ri hau niho hau ngwiciria niho andu meyuragia atiriri Jalufeta tuthie kiugo na kiugo Jalufeta ni ritwa shaini ni ukengi na no witagwo njarana maina maritwa maya meri njarana riu pundi ni kahora mos gwiciria rwimbo ruu andu mainaga turuinaga muno tuinaga maundu maitu tutinaga ciugo icio ti andu aingi muno maroina kio ndona hau andu ni makwenda kumenya uria ngoragwo ngiuga sasa ngona hario mundu kwenda kumenya Makibi James ari muratawe ahuraga gitari ni rhythm ni bass kana ni ahuraga bass na ni akinaga Mkomboti na ciakwa ngoroge abiokoroge na ni nguririkanie mwiroreri ndirathie na mbere umuthi turathie gathabari down the memory lane ya nyimbo cia Timo na Mburu koguo ndi na mbere na kwirekereria nie gutire kaundu mutakuria hau kana rwimbo mutagwitia hau na tukimwehoe atuhutirie agitutaragiria ndeto yo WhatsApp group ona cie on hau ona namba itu ya WhatsApp no waranirie na ithui direct na gwicoke nguririkania we mwana wa diaspora kana uri okuri uri no utweke Patreon member na kuhit hau description ini no woe link itu ya Patreon na utweke Patreon member na guthiaga na mbere na kunyitirira tafarira teno na kiria giothe ungihotithio hena 30 USD hau hena 10 USD package na hena 7 USD package uguo no uthi na mbere na kunyitirira tafarira eno na Timo no ugikoroga hau ri nigetha irio ici kiheange na ihenya niguo iheange na ihenya niguo tuya kana no thirikana Mkomboti gukuririra na ndumenye nikiwenda ri uiwa irimu ainuka mucii ngaga toro koma thayo muthenya no ugakinya ni njui wega nini uigagira wendo uyu ni njui wega nini uigagira wendo uyu ni kaba gakima na nyeni tari na maguta gukira nyumba iyuire ndia na mbara hĩndĩ ciothe tamba mberi wetio igoka twara tho wetio mũcumarĩ ũgatwara hũma na tho ĩno riboti ndĩrakwĩra ũmenye nokire. Bueno ni nyimbo cia Timo na nĩ nyingĩ mũno nderigwo mũthĩ nĩ ũrageria kwĩyũria nĩ atĩa tũtarathie step by step kuma rwĩmbo rwa mbere rwa kerĩ nĩ nyingĩ mũno koguo tũngĩambia gũcithie thabarĩ ĩyo ya ũini ũguo no tũrare haha ũguo tũrathiĩ tũkĩinaga tũkĩhutagia iria mũretia haha ũguo. Bwana Timona thĩna wonete kũ nĩguo ũine thĩna wa Timona? Kau nĩ kaũndũ ga kuma gĩcagi. Tarĩri Tondũ rĩu
nĩ hĩndĩ rĩu ndoka kũgimara na andũ no ũgakĩrigwo nĩ maranjiguĩra wiru rĩu ngakĩrigwo na nĩ andũ aitũ rĩ tũgũtwarana atĩa atĩ mũndũ warĩ wa mbarĩ citũ rĩ nĩangora ngiuma kũrua Thĩka nĩ kũrĩa thibitarĩ ndagũrĩte karatũ kerũ anyona karatũ kerũ twĩ stage ngĩinũkio rĩu twĩna mũtiri wakwa rĩ akiuga gwake nĩ kũrairwo tondũ rĩrĩ ithuĩ ona kĩndũ kĩa mbere twaiguaga mũcingo wa nyama ikĩrugwo kwa neighbor ndaruta kũ kĩratũ rĩu akiuga biringi ndona ũrĩa ũraiyĩte gwakwa nĩ twanyitwo twatwarwo borithi na hĩndĩ ĩyo nĩwamenya rĩu ndĩ ngwete hau ndarĩ kĩrui ndarĩ kĩrui borithi magĩthikĩrĩria kĩci ĩyo makiuga hai pana ngĩrekererio nake agĩkĩrwo thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũhenania na nĩ wagweta kĩrĩa kwanyu tũtanathiĩ harĩ rwĩmbo rũu nĩ wagweta kwanyu watwĩra ona nyama mwaiguaga kwa neighbor kwa neighbor nĩ atĩ tũmaica tũtiarĩ twega ũguo tũtiarĩ twega rĩngĩ no ũhutĩrie challenges igĩrĩ ithatũ tondũ maibadha kũrĩa arutaga wĩra rĩ mũcara na tũrĩ ciana 8 rĩ maũndũ maingĩ tũtingĩahotire gwĩka atĩ nginya kũrĩa nĩ gũkomba nginya kĩ ũguo koguo nĩ tũ mawĩra mabuti wanathiĩ matũra-inĩ mũno gĩcagi kahũa-inĩ gũtua kahũa na makibi na wa mũmbe nĩgetha tũkĩrore mũndũ kana nĩ kwĩgũrĩra karatũ koguo nginya mabuti mwathiaga na makibi o mũkĩinaga kũu mabuti-inĩ nĩ mũno kwanja rĩu ta kahũa-inĩ rĩ rwĩmbo rwarutia mũico ũcio rwakinyaga ona kũu na hĩndĩ ĩyo nĩ nyĩmbo ciene kana nĩ cianyu rĩu ti ciene nĩ cia DK cia Mũngai Kangwana cia Kamaru ũguo nĩ tũke rĩu harĩ thĩna wa timu na tũhutĩrie rĩkia gwĩkĩra kĩrĩa tũhutĩrie ũrĩa gathiaga makĩte mũno nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ wa ciana citũ rũgongo kinya kenda rũa rĩngĩ kuma igũrũ rwĩmbo rũu rwanjĩkĩra rĩrĩ rwanjokio na hau waigua ta rithori rĩngiuma nĩ rwĩmbo makĩte mũno nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ mũciĩ wa ciana citũ rũgongo kinya kĩanda ngiuma kũrua twĩna mũtiri wakwa twĩ thitĩnji-inĩ gũkĩhuhwo biringi nĩ mũthuri ũmwe warĩ wa mbarĩ citũ akiuga hwaĩ nĩ kũrairwo gwake mbembe na mboco makũnia 7 we Ngai mũmbi riũa na njata ciothe na rĩera rĩothe na maĩ tũiguĩre tha augĩte kwa hiyo makũnia 7 makũnia 7 rĩu gwakĩrorwo rĩ ona mũkui ũyũ wa makũnia 7 rĩ karokĩte na bunda ndarona ona rĩmwe ndangĩhota gũkua ona rĩmwe ndangĩkua nyona nĩtwahutie kĩrĩa tũtanoka harĩ ũrethũathũa rĩ ndĩra kũria atĩrĩrĩ ndĩrathikagĩria rwĩmbo rũu ndĩramaka mũno ũrenda kũnjĩra iria rĩaumaga Kĩbaũ rĩtiakinyĩtie Kĩbaũ koguo nana ũramone Kĩbaũ na atigwo na change na ruo nĩ true story kana no true story tondũ rĩrĩ tondũ nĩ kwĩyonera ndeyoneire mũndũ ũcio ũrĩa hana rĩ na wageria kũmũiga wega ndaraigĩka rĩ iti ũkĩmũona Kĩbaũ no aumagare
Tuguterie tũrathiĩ na mbere. Ndũkekĩba ũrĩre mwana iria tige kũrĩra tondũ nĩ weremirwo gwĩka mathabu toĩ nĩ makũruta ũĩ nĩ gũtara nĩ wagũire kĩrathi ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene. Ũgakinya hau ũgĩkũmona kĩbaũ nĩ akuoya nĩ oire na akadimandi ingĩ na niĩ ngarega ũkĩmwĩra nyita tu kĩbaũ umĩrie kuma wambie ũini waku rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ mĩaka ĩigana? 34 years kana 36 hau 36 years 36 years cia ũini mwĩroreri mĩaka 36 ũngĩ na ũngĩ cia ũini 36 years ndeto ĩyo nĩ kĩamberi kĩrĩ mwĩroreri mĩaka 36 ndĩramenya most of us ona ta timu ĩno yakwa ya Reke Ciume Nene ndigwĩciria he mũndũ waciarĩtwo 36 years ago. Koguo rĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo twĩna bwana Timona riko-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ wĩcũ-inĩ ĩno ya Reke Ciume Nene. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ũngiuga ũini ũgũteithĩtie kũ achieve? Ũini ta biacara rĩ ngathũkũma ngagũra kĩrĩa ngũgũra mĩkĩeya mĩkĩ ciana ngathomithia rĩu nĩ ng'ima by chance wa mũico rĩu mũiganaine nake height last born ũguo 2 sons 1 daughter. Na harĩ ũrona agĩbuata direction ĩno ya entertainment ya art ũcio mũnini rĩ ona na rwĩmbo ndaiguire rekondete na kompyuta yake ndiramaka mũno rwa gĩthũngũ akaina rwĩmbo rũritũ mũno ingĩona kahinda twaikara nake rĩ ngamwĩra gũikĩrie rũthikĩrĩrie. Yes, tafadhali mwĩre atũikĩrie tondũ tũkĩrĩona platforms ingĩ tiga o Reke Ciume Nene tũngĩmũthakĩra nyĩmbo ta icio nginya ma TV-inĩ na kĩ. Koguo rĩ ona ithuĩ nĩ twendaga tũgakũra hamwe. Nĩ wagweta ũhoro wa family twambe tũingĩre na family. Hihi mwacemanirie hana mamu wao ũngĩtũtwaraga thabarĩ kau rĩu harĩa mwacemanirie hau? Twacemanirie gũkũ Nairobi. O Nairobi ĩno? Nĩ tondũ rĩu we aciarirwo gũkũ Nairobi na akarerwo gũkũ rĩu tũrĩ o mĩethere ndũĩ rĩu tũgwĩcemania nake. Na ũndũ ũngĩ wa magegania nĩ atĩ baba wao nĩ tuoyaine no ndiũĩ kana nĩ arĩ ciana ta irĩkũ take. Rĩu tũikaraga nĩguo anjĩraga nĩũĩ mũthee etagwo Ng'ania? Ũria sawa nĩguo ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ mwamenyanĩire stage nĩ ĩrĩkũ ya ũini waku? Nĩ gatagatĩ-inĩ ka Wĩcumu hau ũguo. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ na thimũ, nĩ ciaingĩrĩte wega thimũ? Itaingĩrĩte koguo mwethanaga atĩa? Twethanaga atĩrĩrĩ tũraga nake rĩu akorwo nĩ tũkaria nake rũciũ ngamwĩra nĩ ngakũhũrĩra thimũ kwa inbox handũ hana kĩrabu fulani rĩu ithaa rĩu rĩ agakwarĩrĩria rĩkũ rĩu we wakorwo nawe gũkĩte kũhũra na ũraria na mami wanyu Gĩthumo rĩ ukaigua he kĩrĩa kĩagamba hau wakĩ halo hapo kuna madam amesimama hapo nataka ako area anakaaje mweupe kiroro ageterwo madam unaweza kuwa ni wewe hata gwĩtonge halo ni Timona we Timona gani sasa unajua ucio ni ungi ucio tukakirana uguo
Maisha ngwiciria mari tutita no tutiona me maritu tondu twamenyerete ithui na no akiuga mageithie muno wacoka mucii ningumageithia muno yes ni watwira uini ni uguteithĩtie muno na ndio ungiariria mundu we uini-ini atia ndagika ino uhoro wigie kwibanga tondu kaingi ni tuonaga ona andu meigweta muno ugakinya handu mundu akaga kindu gia kwirugamia tukona social media ni anga ni mono anga ko matirehota ungira mundu atia uhoro wigie kwibanga na uini wega ni guthingata rwimbo ru raina ri uruthingate no rumirire taru technology ni yacenjirie muno rwimbo rwakwa ndaina ni rukwendio skiza ni kurehe ngoma kiria orwa subscribers kuringana na uria mareka atiri ithe mbeca ti ciakwa niguo mundu ndagiaga mbeca utaiko ri kinyua kuma rucini nginya 24/7 ri ndurihota gwibanga ndungihota kwibanga na nima ndirona tukite nitukuhutia guruneti no tutanahutia guruneti ri mweri wa kanana last year ri ni twahurirwo muno ni kiria muno na ni gikuo kia the late John de Mathew John na understand mwari arata muno ahakuhi biu rĩngĩ we ndeto ĩyo ya gũkũrire kuna wa mĩoire ate rĩu gikuo kia John ri nĩ igũthainene muno na to harĩ niĩ nginya harĩ rũrĩrĩ rwitũ naguo nginya ona ini maroka kuina riu tondu marendete nyimbo ciake muno na no merete nyimbo citu kwaria ma naguo riu koguo ri kuu ni kurirwo kunene na nginya family yake tondu rakiri mundu mukuru na ari mundu uhana atia ndegi ungimwaririria atia John ndendete mundu wa kumuthumba thumbura muno uri andu magia mundu ndendete uguo akorwo ndu mureka nake ri ugeka undu ucio hau mukarikia ciagira Yoria ngimengehete riu ni gakima kaigirirwo koguo mwirori karibu ni gakima kimere meoge mewira eroi methambe mwethambage moko no utanethambe moko abo subscribe coke wethambe moko subscribe coke wioge moko bas uikare hau wetereire urugi oyo wa bwana Timo Namburu yathi na mbere na kwirekeria comment section ni utwire ni rwimbo ruriku rwake uiguaga rugukenetie muno makiria werekererie hau na no tuguthi na mbere tugithomaga nginya comment icio cianyu na Facebook ona Instagram mwena ucio wothe na he kiuria rĩngĩ mũndũ no ende kũmenya atĩrĩrĩ bwana Timo na nĩ kaũndũ kena kĩrĩa mũno kena tha nyingĩ mũno tondũ ona no mũthenya ũngĩ ningĩ tũraruzire another artist the late Jimmy Wayune may he rest in peace na ndiye kana nĩ mũrĩ mwacemania ũini-inĩ ũyũ Wayune tutũrĩte nake ũini-inĩ no igua na hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwakwa rwaumire rwa mbere ndũrĩ kwa hĩri kũrĩ nyũmba mũkawa wahingũrwo gũkũ kwao kĩa Mongi wĩtagwo Kives Corner niwe marĩtie na mwene mũkawa ũcio agĩũka akĩnjetha na tũgĩthiĩ tũkĩhingũra ona mĩaka ĩyo rĩu nyĩmbo ici ingĩ ciake cia thutha agoka tũgathondeka nake na ngamũinithia koguo nĩ mũndũ tũratũranaga na nĩ mũndũ nĩ family friend kuma tene aciari ake na ithuĩ rĩu ũguo koguo nĩ ũraiguire tũrĩrwo nĩ mũndũ wa bata
na Ngai akimuigio haria akiri riera-ini niguo na amenyere family yake amihe thayo biu nigetha mutumia ucio watigwo na twana tuu ri ahota guturera atari na kina kieha na yumiririe muno na hario kaundu keyumiragia o twa lose mundu tugithi kumuhurukia ri thima no hindi no kurare na ndeto ino ya corona tutinahota kimuhurukia uria tungiahotire ri ni heyumiragia na thirikari ikaumira ega promise tondu tuigana ona o hindi ciothe ungeririkana hindi ciothe hihi ndeto yo ni kinyanagira iyo twirage ciiraniro icio twiragirwo tane ngurikana hindi nginya ya mathiko ma the late John he ciiraniro ciiranirwo nyingi muno ndiwe kana ni cikinyanire kana ti nginyaniru ati bata wa kuhenania maundu maria mothe merirwo atumia aci ugu ati ni mekwandikithio mawira megwikwo ati gutiri mundu wi wira macoraga kiviao ritu akirigwo ni mbeca ineanagwo ni president tondu woigire ikarirwo njira kana ni atia no president ndangihenania ndangiaria ciugo ta icio koguo hena kaundu karorera hau gatagati gatagati ri hena handu hagia na shoti haha tondu promise iria ciothe president yugite andu mare CV ciao gutuika ni megwika ati mekwandikithio mawira gutuika ni mekugurirwo nyumba gutiri wagurirwo iria cieheirwo aini ri tondu John ni tawe wa urenda gathira information ri ni tawe wa to connectaga muno na president na gugituika riu ni inyuĩ riu mwe kiratu-ini kiu ni mucokete mukaraniria na mukarumirira nginya tu maundu tuigana ona turageria kurumirira no tariu na mbia ici muigua ciatangathirwo ni president ri utakiri kindu kiri kiaheanwo riu aini tugakihuria atiri katuheagwo o iriko cia maheni tutiweka mbeca icio ni mundu netwo karia tondu president ndangiaria undu utegukinyanira ari president wa bũrũri na ni muthuri witha muno koguo ni ndirona hena riri hena mang'auro na guku rungu uguo nigo ingimeta itegwitigira na ngacoka ngamenya hario mucemanio wetitio ona mbere yo na hihi ndukona ta o ithuĩ aini tarĩ ithuĩ twĩrĩaga tondu gwetio mucemanio ri aria macagũrwo mathie macemanie ri hakaumĩra angĩ makauga aca inyuĩ nĩ mweyenda aca acio matiratũ represent ndukona ta ona ithuĩ aini tũrerĩa rĩu kũrĩ harĩ ũndũ ũtangĩhoteka mbia ta icio irutĩtwo nĩ president ri utingituika nini ati ngwamba guthie ni neo ni ndicigae koguo ni kuonania aria maneirwo moke macigae anene ri tutoi no ri acio nio macinyitete atia macinyitete eni koguo ni kaundu gitaramenyeka ni undu utaramenyeka na no guo ndeto ewe ri nginya undu wigiini family ya the late John utimenyekete kana ni andu matumagwo makaga gukinyia na riu uria tugwika ri ni tugwitana tuthie tururungane aini othe twike demonstration nigetha president akinyirwo ni uhoro uriku uyu aria makeneirwo ko mena cio ri magae ako ni maneirwo makiria ri moige manengeri marire nahu muini uriku to no ko ni hakiri no ni ndiui na ni matondu aini na kaingi mareagira performances itire kuo riu ndagika ino ya covid irabu ni hinge noko ni akigoco makanitha ni mahinge gutire handu aini maraona mutu riu tiga riu mwena-ini wa digital tani covid igiuka ri ndari na ndabukitwo hakuhi nginya kiambĩrĩria kia June ciothe riu ni cancelled riu ni gutegemea Skiza na digital turi o hau ri
ndiwe kana no wende kwarĩrĩria bodies cia aini ukoragwo na MCSK ukoragwo na ici ya Prisk nĩ gukoragwo na camp na ici ingĩ ciothe weri ũgĩtara mũini urambia ndagĩka ĩno rĩ tondũ we na information tondũ nĩ ũgĩkoretwo kwa kahinda no he mũini ũrakũrorera araigua cigwetagwo MCSK Prisk camp biaci anga nĩo maraneo anga ciako nako akahenũkwo nĩ nda akahenũkwo weri ndeto ĩyo ũngĩmĩarĩrĩria atĩ ya royalties kana ya rights cia mũini royalties cia mũini rĩ handũ hothe rĩ mũini agatutuagwo nĩ ta ng'ombe gĩthaka-inĩ na kuura ũguo tondũ harĩa wathiĩ tiga harĩa itathiĩte itoĩ wega kana na ũru waho wathiĩ aya marakwĩra o ũrĩa marĩkwĩra nĩguo gwĩtĩkia tondũ we ndũrĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa wa gũkinyĩra ũndũ ũcio na mũngĩra na mũnyitane mũrĩana mũkinyĩra ũndũ ũcio rĩ mũkambia thabarĩ ũmũthĩ rũciũ ũkona nĩ mawĩthirwo erĩ ũcio ũgathira ũndũ namenya kana nĩ maneo kanyamũ na hau mero mahonere kana ngundi ya nda magakwĩrwo do you think Kikombo nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũ regulate ndeto ĩyo matirĩ ũndũ mareka na nĩ atĩa twĩta aini ũngĩũrio tu direct we ũrio rĩu tũrarorera bwana Timona twĩre ũrĩa tũgwĩka we kũringana nawe ũngĩenda gwĩkĩke atĩa ingĩenda akorwo nĩ ministry ya ĩrĩa maũndũ ma mũini rĩ nĩ macokio ministry-inĩ ya mũndũ ta mũcerũ tondũ ũcio nĩ wa broadcasting na kĩgĩothe nĩoĩ maũndũ ũrĩa mathiaga na hangĩgĩa na transparency rĩ gũtirĩ mũini ũkanegena tondũ kĩndũ gĩakwa nĩ gĩakwa gĩaku nĩ gĩaku nĩguo nice gwĩciria ndeto ya rights nĩ ndeto ĩkoragwo nditũ mũno nditũ tũgiaga nĩ tũgiaga mũno na mũndũ nĩwe watunga rwĩmbo weka atĩa rwa kũgia hĩndĩ ya thani rĩ nĩ kwarĩ piracy hihi aca ndio gũtiarĩ piracy tondũ akorwo nĩ factory rĩ igaka akorwo nĩ factory thani ona ũrĩa ũrakwenderia thani rĩ athi arĩkia kũonda thani rĩ okaga na maratathi macio agekĩra bairo-inĩ yaku koguo hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ mũgĩka ithabu rĩ agakwĩra tũkinyĩtie haha thani ndĩraondete ici nĩ iratathi rĩa factory na rĩtirĩ forgery ĩngĩekirwo na ĩno nĩ copy rĩu yakwa itũ nake kĩnjĩra ndete ngiri cigana ũna rĩu kuma hau tũgathiĩ gwĩka kĩrĩa kuoya stoko o mweri wakiuga ciendetio cigana ũna mbia ciaku nĩ ici itigarĩte cigana ũna matirĩ piracy mahotaga gwĩka no thikũ ici rĩu nĩ gũkamwo gũkamwo maũndũ ngwĩciria nĩ digital kana nĩ kĩĩ gĩroka no ndona ta digital ĩno ona ĩkĩrehaga maũndũ macio rĩ ndũrona ta ĩrateithia gũkinyanĩria maũndũ mangĩ nĩ ĩrateithia no rĩu mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩgetha o mũini akorwo na kĩndũ gĩake rĩ ĩkorĩra gatagatĩ-inĩ ka o arĩa marĩ kuo digital tokĩte acio nĩo macetire kĩwanja gĩkĩ tarĩ gĩokora wona kĩndũ kĩũrĩa ũngĩ ona ndũramaka ũkĩrĩa ũkeyoera tarĩ gĩaku wĩroreri Kima nĩko gaka tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie o kũrĩkia no tũtanambia kũihũra rĩ nĩ tũkwendete mũno na nyĩmbo ciaku na o mũndũ kũrĩ ũrĩa akũririkanaga aigua rĩtwa Timona akamenya ũrethũathũa tondũ ũrĩ na mũhare akamenya kĩkĩbaũ kĩkĩ tũmaũndũ ta tũu tuothe
Wele ũngĩũrio rĩ ũngĩenda kũririkanwo atĩa? No nyende kũririkanwo tu na kũhe rũrĩrĩ nyĩmbo cia mataro na kũmenta aini arĩa angĩ. Koguo mũini ona ũrĩa wĩ kĩwanja-inĩ thikũ ici rĩ angĩrũmĩrĩra ona niĩ ũrĩa ndekire rĩ ona nginya ũkora ũcio wĩkuo rĩ ũyũ wa kũrĩa indo ciene rĩ no wage tondũ ko ndarĩ mũru Ndemethio Ngora rĩ angĩanyinĩire rwĩmbo rwake rĩmwe tũkonana rũciũ thiĩ ndĩrũine nĩguo ona rĩu no ngaigua ũndũ ũcio ndũngĩnyingĩra. Koguo o mũndũ nĩ arekwo arĩe kĩrĩa gĩ gĩake nĩguo. Guruneti tondũ nĩyo njũĩ andũ rĩu metereire mũno. Guruneti rĩ tũtware ka story ka Guruneti nĩguo wandĩke rwĩmbo rũu. Inspiration yarĩ nĩ true story ta rũrũ rũngĩ? Nĩ kũrora ũkona maica ũrĩa mahana. Mama wa bici-inĩ makũkira pahari karora ũkona hathiago ndigĩrĩre athuri mahingũke maitho na atumia na mahingũke maitho na rũkĩhingũra andũ aingĩ maitho mũno tondũ rũu nĩruo rwahanaga ta bomu. Nĩ rwĩmbo nginya ũmũthĩ ũyũ ũgĩthiĩ ũkĩhĩtũka ũguo nĩ ũkũrũigua redio-inĩ nĩ ũkuona ona rũgĩthakathakwo. Tũhutĩrie Guruneti nĩguo tũcoke rĩu tũihũre. Niĩ ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama kana ngũkũ ĩna mchuzi ya romati no wakĩhiũhire o ta thubu wa mwonjo we ũhana ta kĩhuti kĩritho thĩinĩ kana mũndũ ũnyitĩtwo nĩ mwĩthũ wa ng'ong'o rĩu ũhana nyũmba ũrĩtwo Guruneti. Guruneti Covid yathira tũtigũcoka kĩwanja wega. Tũgũcoka kĩwanja. Ũmũthĩ no kĩonjo. Ũmũthĩ no kĩonjo mwĩroreri. Tabarĩra ngwĩraganĩre Kĩciũmenene na ũmũthĩ ikumaga na mũthuri Timo na Mbũrũ ũrĩa nĩ atũtwaraga thabarĩ kau agĩtũhutagĩria nyĩmbo ciake o kahora na atũrugĩra. No menya ndĩna bahati ũngĩona ngima ĩigĩrĩrwo handũ ya tũkongo ĩyo nĩ bahati. Ĩyo nĩ bahati. Ndĩna bahati. Ndĩrakwĩra mwĩroreri ndĩrakunũra ũguo ngaigua ndarĩngwo nĩ kamũnungo keho kega mũno karoma kangĩ mũndũ akaigua ona ta tũngĩrĩkia show o ũguo. Twambe tũmĩtharĩkĩre. Gũtirĩ nona kanyama kau director Anthony zoom in mone ũrugi wa bwana Timo na ona ikane ngũheha nĩ ihorire. Ona tũthũkũma tũtũ greens na hakĩrĩ na ngima na nĩyo yenyũka na atwĩra ĩrĩ kwenyũka bas nĩ bahati. Nĩ bahati. Tũgĩthiaga na mbere rĩ arĩria mwĩroreri fan waku mũhe kiugo ngĩenda atigwo agĩciria ũhoro wake. Rĩu mwĩroreri wakorwo harĩa ũrĩ rĩu tũtirahota kwendia CD tũtirendia thani gũtirĩ kĩndũ tũrendia koguo mũgeri ũtũgũrĩra nyĩmbo citũ through YouTube Skizers ũguo nĩgetha tũgakĩona kanyamũ ga gũsurvive nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka tondũ nĩ ĩgũka na njĩre nao aici arĩa maiyaga indo citũ mambe mahorahorere na ndĩna rwĩmbo rwerũ biũ ona rĩrĩ na thikũ ithatũ ndarutĩire kwa mũndũ gwĩtwo Kimani Big Kim Studios. Na ararĩ haha mũthenya ũngĩ na aratũkenia mũno na ũrugi wa cabaci. Nĩ ndaiguire. Koguo mwĩroreri ngwĩhoe ũthiĩ YouTube search Timo na Mbũrũ nĩ ũkuona page yake official subscribe na ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria nyĩmbo icio ciake. Rwĩmbo rũu rwerũ ndũngĩagĩtũhutĩria? Airĩtu nĩ niĩ waikia ngoci na ũĩ waiyagĩrwo gwitũ kengiri ukanywe mocuba kwa njogo gĩtonga gĩa gatanga ciathira ndũkwaga kũinũka gatanga itonga nĩ nyingĩ nyarari yakwa kũrũngara ta itimũ rĩhandĩtwo thome ithĩra kĩgwa gĩakwa wega ngogoyo
hiage twĩ nawe. Karwimbo gathaka muno mwirori gwa YouTube-inĩ ya Timo na Mburu na wĩgwatĩre rwĩmbo rũu. Nĩ njũragia mũndũ kĩũria haha kĩa mũico tũkĩrĩkia atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ wanaigua kaigie Timo na Mburu ũkona andũ nĩ makũigĩrĩra kĩgenyo, makona nĩ maheni ma, na no wende ũmũthĩ kũ set record uge ciume nawe? Nianga nĩ ngoro njega mũno, niĩ ndirĩ thogothogo. Tira andũ ngiuga nonga mũndũ warageria na kũu ũguo rĩu. Tondũ ũkũigua mũndũ ũngĩ akĩnjĩta ĩ wararũ, ũngĩ anjĩtaga ĩ kabara tonjo, nĩ aratakwa. Niĩ ndirĩ thogothogo na andũ. Mwĩroreri, tabarĩra nĩ reke ciume nene. Reke ciume nene. Ũmũthĩ cikumaga na bwana Timo na niĩ njĩtagwo Alasi. Ndũkamake niĩ nĩ kũhũtahũtĩte mũno nĩkĩo wona nginya nĩ ndambia kũihũra. Na angĩkorwo ndũgĩ-subscribe-ĩte, tafadhali hit subscribe button. Na maũndũ tũkĩihũra o rĩ, nĩ tũtaraga subscribers Kenya ona nyambe ndige nĩguo ngwarĩrie. Na angĩkorwo we no wende gũ-support show ĩno, twĩna link ya Patreon hau description-inĩ. Oya link hiyo, become a Patreon. Mũndũ ta Boy Kago hau mena mũtungatĩri Alice makoragwo hau ũguo. Marĩ mwena wa Boston. Koguo onawe rĩ, koguo join us, become a Patreon. Thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra, onawe tũrũmagĩrĩra kũrĩa social media cikoragwo handũ haha nĩ ihĩtũkaga ndigũcokera. Thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra o wiki ũkamenya atĩrĩrĩ, next week rĩ tũrakũrehera ũũ, next week rĩ tũrakũrehera ũũ. Thengio mũno, ũmũthĩ kumaga na Timo na Mburu. Bwana Timo na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa create chance na gũtũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũka show-inĩ ĩno. Nĩ Alasi. Yes. Tondũ mũrata wakwa rĩ. Twĩtangage tũkarangia. Nĩguo. Yes. Ũguo na tĩrĩa mũico. Nĩ tĩrĩa mũico. No nginya ndĩrĩũka. Tũgoka kũrũnji rwĩmbo rũu rwerũ. Bas, rũkiuma ũguo rĩ. Nĩ rũke tũrũrũnjĩre o haha ũguo. Na tondũ haha nĩho cikiumaga nene. Na reke tũrĩe rĩu. Reke ciume nene. Njĩtagwo Alasi, tũcemanie next week Thursday 5 PM. Kana atĩa? Twarĩkia. Ayũta kiugaga kwaheri, kayũta kĩrĩ ngundi bye.